mbele za Bwana. Vile tumesema toga kaiwe mwega maundu-ini maitu mothe mwathani twambararia ritwa riaku Ngai iguru ria maritwa maria mangi mothe ni undu gutiri Ngai ungi uhana tawe. Tikio mwathani tukaga na confidence nene muno thiini waku tukimenya twagwita Ngai ni ukaga
kimenya tware mabataro maitu mwathani uma hingagia na nikio mahinda ma marucio turagwa wi mwega mwathani ona gutuhe muthenya wa umuthi ona gutuhe muoyo guturuta miciine itu mwathani ona maundu maria mangi utwikire Ngai tukagĩa na gĩtũmi kĩgeno gĩa gũkwĩra atĩ mwathani wĩ mwega we wĩ mwega ũtũhũranire mbara cia mĩthemba mĩingĩ iria tũhetũkĩire wiki yarĩkia gũthira mwathani ona mĩtino tũgitĩrĩte ya barabara-inĩ ona maũndũ mangĩ twĩkĩte ũru mwathani nĩ ũkoretwo Ngai ũtũrĩire mbara icio ciothe amũkĩra ngumo na ũgooci kuma thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũndũ Ngai wĩ mwega twambararie mabataro maitũ na kũrĩ we mwathani o mũndũ witũ wĩ nyũmba-inĩ no Ngai mwene hinya wothe nĩ ũĩ maũndũ marĩa tũtitikĩte nĩ ũĩ marĩa matũritũhĩire na mothe nĩ twamarehe kũrĩ we mwathani tondũ we wĩ Ngai wĩkaga ciama wĩ Ngai ũcemanagia na mabataro ma andũ ake twambararia andũ aya othe na kũrĩ we mwathani arĩa mangĩkorwo marwarĩte kana marwarĩtie mwathani tũkahoya kũhona kwa andũ ao mwathani tondũ nĩ tũĩ guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya wa kũhonania tondũ waragia kiugo mwathani andũ macoka kwĩhanda rĩngĩ Ngai. So Lord, we pray for those that are sick within our families. Ngai atĩ nĩ ũkũmahonia mwathani twambararia mĩciĩ itũ na kũrĩ we mwathani na twakũhoya mabataro marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mwathani marĩ ma ciana marĩ ma athuri mwathani ũtuonekanĩre ona bũrũri ũyũ mwathani marĩa matũremete nĩ ũmoĩ na mothe nĩ twamanengera na kũrĩ we mwathani makĩria ũhoro wa mũgomo ũrĩa wĩkuo wa lecturers Ngai nĩ tũrakũhoya nĩgetha ũkinyie ũhoro ũcio mũthia nĩgetha ciana nyingĩ ikoretwo mĩciĩ-inĩ itegũthoma mwathani mahinda mao matikae kũũrĩra thĩ Ngai maũndũ marĩa magĩtuĩkĩte ma hinya na matũgũmĩire hinya mwathani all of them Lord we submit them to you tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwathani waku wanakũrema ũtongoria wa bũrũri ũyũ matanya marĩa mothe mekuo Ngai marĩa mangĩtũma bũrũri ũyũ wage gũthiĩ na mbere nĩ twaregana namo no marĩa mangĩtũma bũrũri witũ thiĩ na mbere nĩ twakũhoya mwathani ũmarũgamie gĩtũririkane bũrũri witũ in a very special way twaneana kanitha witũ wothe wa diocese ĩno ya Mount Kenya South moko-inĩ maku mwathani tũkĩririkana mũbishopu witũ Charles na atungatĩri na rothe marutagĩra thĩinĩ wa kanitha waku ona makĩria kanitha witũ wa gũkũ All Saints twanengerana arĩa matungataga lay leaders praise and worship team andũ arĩa othe meheanaga ũtungata-inĩ waku ũmakinyĩrie wega waku Ngai gĩthiĩ na mbere na gũtũrathima na kwarĩria ngoro citũ mwathani tondũ nĩ wotũrire nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũtikae kuma ũrĩa tũkire ũkĩigue mahoya marĩa mategwo nĩ andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Nataka kumjua Yesu nami anisidi kufahamu nijue pendo lake na wokovu wake kamili zaidi nimfahamu Yesu nami nijue pendo lake na wokovu wake twina andũ mena gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu nĩgetha tũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ndĩrona rwĩmbo haha nĩ ngatho ici ndĩrona rwĩmbo haha ndinona rwĩmbo hau nĩkĩo ndamba kũrigwo harĩa rwĩmbo rwa kũrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 rũgamai nĩgetha tũheo rwĩmbo tondũ ndĩrona programu-inĩ basi tuimbe huyo nataka nimjue Yesu nikaenda tuleshe kikumi nataka nimjue Yesu anizidi kufahamu nijue
nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni nawe kujidhihirisha kwangu zaidi nawe nifahamu Yesu nami nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Basi wengine tuketi. Mwathani tugucokeria ngatho muno ni undu wa ndungata ciaku aya moya ikinya ria kuma ite-ini ciao moka ha mbere nigetha mare gicunji kiao gia 10 wathikira kiugo giaku ria kimathite Mwathani twambararia andu ana kuriwe Mwathani miturire yao no tungata wothe kuriwe Mwathani nigetha maririkane bia ciria marutaga mara maria Mwathani marutaga nigetha Mwathani umakumire cianangi iria cihagia maundu ma andu aku Mwathani ndakiaria kwarama kwa miturire yao na maundu mao na ndaria Mwathani kuhona ona thayo thiini wa family ciao na maundu mao nigetha andu aya ku Mwathani maiguage mena gikeno makiuma ite-ini ciao Mwathani nigetha moke ota-ini ino ona magitegaga mahoya macio mangi makoragwo mathithikite thiini wa ngoro ciao Mwathani uretikira kuigua mahoya ma andu aya aku na ni undu we gwi Ngai na nduriagira andu aku nguru Mwathani nao umathiire maundu-ini mao maria maiko mahatite Mwathani umahature kuria maikoro matari no thii wa na mbere reke guthie na mbere Mwathani no reke guoko gwa shaitani kuhotwo iguru ria miturire yao na maundu mao riu ndarie kirathimo thiini wanyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen amen. Nataka nimfahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake nifanye yanayompendeza zaidi nifahamu Yesu nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Basi tungetaka kuchukua nafasi hii kumukaribisha thiini wa service itu ya ngwataniro iria theru na tukwenda kumucokeria ngatho inywe Mwathani ahotithirie kuma micini yanyu na muoka nigetha tugie na githomo togu turathimitwo na ni tondu wewe wa bata nocio mwinake ni wa bata na atariho tutingikorwo no ndu twiko tugika mwega mugarurukire umwire wewe wa bata kungira umwire wewe wa bata kungira tu we ndungigeithio ucio umwire ni wa bata tondu wina makoro umwire wa bata na karibu sana kwa sababu ibada ya Kiingereza tulikuwa wachache sana ono giki ndo na kene gikukira githungu na ndari guka andu mathire ku githungu umuthi to kiuma na andu anini muno na kuoguo hindi atukumwona mukite na mundu aka invite muratawe kanitho gathi ugikuraga urugari ni mwega andu maraigi kuri urugari to tarugo tuina gikuyu tugwa ngatuinaga githungu ikuyu tuinaga wega muno kaigwa tawakinya kwa kaina wacoka riu koguo ri ni undu ucio ni mwega muno we thank God for that so feel most welcomed and be at the feet of Jesus. Asanteni sana our leaders Mrs. Rosemary, Mwarimu Olive na Jennifer na our senior evangelist ni undu wa gukorwo muri kigongona-ini ikagia no rugari riu tukurugama nigetha tuigue kiugo na tukuina rwimbo ni nguigua mugambo turugame nigetha turero kiugo ni muhunjia ni nguigua mugambo. Hey
Ngai tuikare thi. Ngai tuhoe. Tukwenda gucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe. Ani undu wa gutuhe mweke uyu rucini ruru rwega. Nigetha tuke thiini wa ungano wa muthi wa umuthi. Gwatuhe gikeno na gwitikirika muno mbere-ini ciaku Mwathani mwega. Ndio ni tukuineire ni tukugocete. Ni tukwenda Mwathani kuigua mugamba waku. Kiuke nigetha utwaririe na utuhe wega waku wa kuigana ikiro-ini ciothe. Ni uri-ini ihoya ritu thiini wa ritwa Jesu Kristo ari Mwathani na Muhonokia witu. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũcokia ngatho kwĩ Mwathani makĩria kwĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ũcio ũtuĩkĩte mũtũteithia na ũcio tũtigithũranĩte na macio mangĩ mothe marĩa mauma kuo mũthĩ wa ũmũthĩ na atũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yake. Njuge rũcinĩ rwega ngoro yakwa nĩ njega nĩ ihonokete Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ angenetie gwata rũcinĩ rũrũ rwega na nĩ njiguĩte tu kũmwenda mũno na makĩria gũthingata ndeto iria ciake kuona atĩ ndirĩ ndĩrakinya kũrĩa athiaga ndikire o kĩhĩtahĩtano-inĩ andũ ũndũ ũmwe ndirikanagia ngoro yakwa rũcinĩ gwakĩa nĩngwenda gũkanakinya kũu njaragia ũhoro waku. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ndĩiguĩte thĩinĩ wa kweterera Mwathani ũyũ nĩgetha ũhoro waku guũranĩrio kwa arĩa atoria ngakorwo ndĩ ũmwe arĩa makaguũranĩrio matoretie. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kũgayana na inyuĩ kiugo kĩa Ngai na makĩria mbere ngatho kwĩ my Archdeacon nĩ ũndũ wa kuhe mweke wa kwaria kiugo kĩa Ngai hamwe na ithuĩ. Thank you so much my Archdeacon. Mweri-inĩ ũyũ wa October mũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ tukoretwo tũkĩaria kana tukoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩretwo social capital investment kana ũhoro wa kũigithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa maũndũ megiĩ we na niĩ ũrĩa tũbatiĩ gũikarania nĩkĩo tũrerwo mweri ũyũ twaria ũhoro wa nyamũ ĩretwo social capital investment kũigithia thĩinĩ wa mũikaranĩrie waku na andũ arĩa angĩ na tũkaheo kiugo kĩega mũno thĩinĩ wa marũa macio ma Petero mũrango ũcio wa mbere mũrango ũcio wa gatatũ na twathomerwo wega mũno makĩria. Niĩ ngwenda kwaria maũndũ matatũ marĩa Mwathani andeithĩtie marĩa ngwenda tugane na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũhari ũcio wa kanana ũroiga atĩrĩrĩ, na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe na mũiguanagĩre tha nĩgetha na mwendanage ta mũrĩ a nyina o ũmwe na mũtuĩke oima andũ ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Petero akĩaria ciugo ici rĩ aroiga atĩrĩ inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe. Tũratũra mahinda maritũ mũno rĩrĩa ũhoro wa andũ gũikara me ngoro ĩmwe na ngoro ĩmwe ndĩrenda kuga andũ me ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Archdeacon atwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ nĩkĩ kũgĩaga nĩ ũrugarĩ na asaya tondũ gĩthomo gĩa gĩthũngũ kiuma na mĩanya mĩingĩ mũno. No rĩrĩ kiugo kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ atĩ ũingĩ wa andũ nĩ ũtũmaga kũgĩe na kĩ no rugarĩ. No rugarĩ ũyũ ũgĩaga tondũ andũ aya mena kĩndũ kĩmwe nĩ marĩ ngoro o ĩmwe. Mwathani arogocwo. Ũgĩthoma maandĩko matheru thĩinĩ wa Ngai mahinda marĩa andũ arĩa maikarire thĩ makiuga atĩ nĩ mekwenda gwaka itũũra marĩa batie makinye kũrĩa Mwathani akoragwo. Mwathani igũrũ igĩrĩire atĩrĩrĩ tondũ nĩ macirĩire ũrĩa macirĩire gwĩka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩatia kĩngĩmagiria. Ndenda kuga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũigithia gũkũ kwa ngwatanĩro kwa mũndũ na ũrĩa ũngĩ na kũgĩa ngoro ĩmwe nĩ gũtũmaga kũgĩe na ũgacĩru wa maũndũ. Mwathani akumie mũno. Na rĩmwe nĩ ndĩũragia na ngona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩheo Ngai atũhete mũno makĩria twagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra rĩ nĩ ũhoro wa kũgĩa ngoro na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani akumie mũno. Tondũ rĩrĩa twagĩa na ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩna wakwa ũtuĩkaga thĩna waku.
gikeno giakwa gituika gikeno giaku gucaya gwakwa gugatuika gucaya gwaku na gatagata-ini koguo ri maandiko matheru ma Ngai moigaga atiri ati nake mundu ri okundanagia tumairi ni ageka atia ni agakundio endo wakwa thiini wa Mwathani ri uhoro uyu turari uhoro waguo ri wa ngoro emwe ri na kindu kimwe ri ni uhoro wa gukundania tumai. Mwathani akumio muno. No he undu umwe muritu muno rimwe ni twagaga gukundania tumai tugakundania thiki. Haleluya. Riria bataire andu muno ukamaga tukahana ta iruga riria riahaririirio ria metirwo na matigana gwika atia matigana guka. Ninde na privilege ne hujetie parishes citiganite cikuhinga ino ndeciria ni ya mugwanja na no ndikigomanite na tumaundu tuingi muno. Ninde parish imwe ndatungatire na ni kwari maitu wari mwega muno na ari muki kanitha na ni ari muki kanitha no ni kwari undu mwari muritu muno gwakiona riria twaceraga maturo ati mwakinya kihingo-ini muhoere hau ngiuma kuria nguma ni guka ngeaga mahoya mariku mahoya macio na riria kwagia mihango waigaga atiri we ni wa mihango miingi koguo ri we ri gwakinya ni maundu no gutumana kaga atia atumanaga no kwa mahinda maria Ngai avangaga na heaga mundu ri no gwakinyire ihinda agituika wa gwitwo akiuma muoyo-ini uyu. Riu tugithii na mutungatiri turaganagia atiri riu tukuhoera haha bara-ini muthenya uria akarutwo mocari agioka akioyaga mahoya akingire namo no tondu na hindi ya kwari na rita ria gutwara macakayo na twanirira kanitha-ini ni gutindika twatindikaga andu mathiite meke atia mathie tondu mwari wa ithe witu gatagati-ini ka maundu maria mangi mothe uhoro uyu wa kugia ngwataniro ndwari thiini ki wake na riria twagithire na tugigicakana no twagithikanire no undu uria wari muritu muno ona kurikiriria kwa maundu mothe ona andu ndaiguire makinegena ni tukire na gutuika ndarekaga atia ndarokaga maundu-ini maitu. Mwathani arogocwo ndenda kwaria uhoro wake uhoro wa rumwe kana uhoro wa kunyitanira ni mwega na ni wa goro muno makiria na riria ndireciiragia uhoro wa kigo gikiri ni nguririkanaga maundu maingi muno na ni nguririkanaga ngikura ni ndirakorire nyumba igithingo. Haleluya. Ni ndirakorire nyumba igithingo ni ngiite ndoro Kamau ni araririkana uhoro ucio tondu ni wa rugongo rwa gwitu. Haleluya. Riu ndaiguaga ni gutumana gwekagwo atia gutumana gwatumanagwo na ko ni kwari wira muritu ni wa gwika atia wa guthinga ndoro ya mumingo-ini Yesu kiria ku karibu twikuna turia ku turiaga ukona mundu ucio riu anyitire uguo murango na moko meri ndari kwira karibu na ni kwa njoke njuria ni ukunyua gacai ke haha gutikuhio rai nderitwo ni so ya gwakare no ndwagirwo ni kunjuria kana ni ngunyua kana ni ngwika atia ni kuria. Bwana asifiwe. Ndenda kuga ati endo kwa thiini wa Mwathani ati hinda riri twitikire kwigithia no horo ucio mwega wa gukwika andu a gutuika ngoro emwe a kunyitanira maundu gukuanira mirigo na kwiheana ni undu wa ugaciru wa nie na mundu uri ungi. Mwathani akumio muno. Kurikiriria kwa ndeto ngwenda kuga atiriri gatagati-ini ka muturire uyu Ngai atuhete ri mundu umwe wari muthomi gaga atiriri ni atetagira muikarire wa mundu muiru nigaga atiriri tiga niwe ndigiri uguo ndari. Bwana asifiwe. Ati tiga niki tiga niwe ndigiri uguo ndari na tiga ni nie ndungitari uguo ndari. Enda kuga atia gutiri mundu ungihota kuigania. Bwana asifiwe. Gutiri mundu ungihota gwika atia kuigania ari mwene wega andu makagiaga na itio ndirathire mathiko handu hangi DMC uria aracokirie ngatho aracokia ngatho ndiramuria atiri ici andu irima ni wacokia anjira atiri tigana nacio ni kurihwo mekurihitwo nie ndiragikira kindi akiuga atiri no ngariki no kamera itoni ndirikioya na no ndirikioya riu ndia ndirakioire microphone ndoiga atiriri
Nitukwenda he ngatho ingi ciariganira cia andu aria marathoharĩirie haria tukuhurukia murata witu tondu ndagitari onake no ararĩhagwo na ndaigua ni acokerio ngatho ona anako no mararĩhĩtwo ona no tukumacokeria ngatho. Hallelujah, hallelujah, tondu ni matumite wira uyu uhuthe na wagirire tutige matharau. Nenda kuga atia kiugo kiu tiga niwe ndingĩrĩ ũguo njĩkĩte atia ndingĩrĩ ũguo ndarie na tiga nĩ niĩ ndũngĩtari ũguo ĩkĩte atia ũtari kuo gatagatĩ-inĩ ka hinya na ũhoti waku ũcio aturanĩra rĩ mũtũrĩre witũ nĩ ũkwagĩrĩra na nĩ ũkũhũtha. Njũthagĩrĩria thigiriri na ũrĩa cikaraga na ũrĩa ciĩbangaga. Na kiugo kĩu nĩ kĩrarĩ handũ kĩrarĩ thĩinĩ wa mweri ũcio ũrathirire. Cikaraga mũtũrĩre mwega na wagoro na gũtirĩ ihinda citoragio nĩ maũndũ tondu rĩrĩa kwĩna bũthi nĩ kwĩigĩra cikaga atia cihigagĩra na rĩrĩa kwagĩa na ihuũkanio na maũndũ marĩa mangĩ ikaremwo nĩ kũmatha ihũthagĩra kĩrĩa ciĩkĩte atia ciaigire. Noguo ngwenda kũmũthaitha ndĩmũririkanie ĩtĩkĩra kũigithia thĩinĩ wa ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ. Ndũkahane ta mwarĩ wa ithe witũ ũmwe warĩ wa handũ ndoĩ aneanaga o merĩ kwagĩa ũndũ aneanaga o maigana o merĩ kwagĩa ũndũ aneanaga o maigana aneanaga o merĩ kwagĩa ũndũ na no gwakĩgĩire ũndũ gwake nake ekire atia atũmĩirwo o merĩ no mwekire atia anengerĩ tondũ kau nĩko kamũthithũ karĩa ekĩte atia aigĩte. Kĩrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ werĩ nĩ kamũthithũ karĩkũ ũigĩte gagagũcokerera kahana atia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku. Nĩkĩo Mwathani mwega tũkwenda gũciamũra na gũcitonyia wĩra-inĩ waku nĩgetha itwarithie na mbere. Na ũrĩa othe maheana Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima mawĩra marĩa othe marutagwo nĩ ndungata. Tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ
maria tukwitagia Ngai wanene muno mahinda maingi riria tugwiciria na riria tukwaria na riria twika maundu maitu nitwigiragirira marakara maku ni undu wamo na tugatuma utwiguire uru nitukuherana ma na nitukuigua uru muno ndu wa mahĩtia maitu twamarika tukuigua kieha murigo wa mundu gikirika ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe itu irwo ni tha muno tukirire maundu macio mothe mathirite na nitu Jesu Kristo muruguo na witikire gwatuma hĩndĩ ĩno tugutungatagire na tukenagie na mithiire ingi mieru nigetha ritwa riaku ritio na rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ngai mwene hinya wothe ri witu wa iguru na yora were ndwatha ciake nyingi ati andu aria othe mareraga mehia mao nama na aria merekera kuruma mwihokete na mune mwikiro mehia mao aro muigwe mukirira na amuhererie mehia manyu mothe aro mumiriria na aro muhinya maundu mothe mega na aro mukinyia muini uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Tathikia ciugo cia kuhorera ni iria muhonokia witu Kristo erite me kwerekera kuri na manati theru ukai kuri ni inyuothe anogu na imutikite mirigo minene ngumuhurukia tondu niguo ngeendekiriria guku thi akiruta muru wake Jesu Kristo nigetha mundu othe mwokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Ningi tathikia ciugo cia Paul ora wari mundu muthiru oigire uhoro niguo wa kwihokeka naguo niguo aguru witikirwo ni andu othe ati Jesu okire thi no atuhonokie. Ningi tathikia ciugo cia Johana ora wari mundu muthiru oigire ningi mundu ehia twina mutuciriri hari ithe witu na niwe Jesu Kristo uria muthingu roria iguru cianyu na iguru tuguciroria na iguru kwi mwathani tugathe Ngai mwathani witu ni kwagirire na ni wega gwikaguo titheru mwathani ithe witu uri mutheru mwene hinya wothe ningi we wi Ngai wa tene na tene ni kwagirire muno na ni wega na ningi ni uraituko ati tukugathaga inde ciothe na kundu guothe ni undu ucio ithu hamwe na araika nene na gikundi giothe kia iguru nitukugoca na tukumia ritwa riaku riega ma tukugoca hingo ciothe tukiugaga mutheru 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 mwathani Ngai munene wa ita iguru na thĩ nĩkũiyũrwo nene waku urogocwo we mwathani wi iguru muno tutingieta ukire mthenya kwi mwathi unitha tukioka maundu maitu magirire no makiria tukotha cia kunyita kigereka ona ithuĩ tuteu kwa tunywa metha yaku no we niwe mwathani witu we mtu waku nikuiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũgwo mwĩndĩ Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wa kĩmĩndĩ na mĩĩrĩ ona kiature thini witu otaguo Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru nawe wahani muru waku wa mumwe itagwo Jesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku akwire muteguru nigetha tuke mutukuri na kindu akiutari utarimwe na akione mwene utarimwe hindu akiuta igongona na rithingu na agirukuna na ririganu ni undu wa mehia mathe othe ura waigire na agitwatha horo-ini wake mwega mtheru wate turirikanaga ingo ciothe ikuiga batama ogiere agacoka ringi ithe witu ni tha tautha muno twinyitie tuigwe na witikire ati ithu tuyukirite we wombire na cio ni mugate na divai utora murugo muhonokia witu Jesu Kristo aturiciukagio kia beriri kiria kiari githeru ria maundu mambire gwikwo ni undu wa kuririkana kunyuru gwake ona gikuo giake nigetha tuyuke muru wake murathime muno ona yo thakame yake ne undathime uria tukocio kunyurwo ire mugate aria kugatha Ngai akiwenyuranga akionengera aruto ake akimera kai mumure o niguo mura uheanitwo nundu wanyu ikaga yo hingo ciothe riria muri uriaga nigetha mundirikanage ningi o ta umariko cia ina kio gikombe ari kugatha Ngai akimanengera akimera nyuanira inyuothe giki ni toru ni thakame yakwe yakirikano kiru iraitiru nundu wanyu ni undu wa andu aingi ni undu wa kwirwo kwa mehia ikaga yo hingo ciothe riria muri minyuaga nigetha mundirikanage mwire wa mwathani witu Jesu Kristo uria wahe nundu waku na wikarie mwire waku ona ngoro yaku neo niguo we ukona muoyo tagathira kaure gaka nayo kuririkanagia ati Kristo ni aku nundu waku na ngoro yaku imuriage na ritikia na ikimugathaga thakame ya mwathani witu Jesu Kristo
ĩrĩa itu nĩ ũndũ waku nĩ ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo kona muo tagathira tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Manueli mwene nao eyama viketoro madiragage kofio magadirage kogiodem magadirage kogiodefio nao eyama viketoro madiragage kofio Uishiwabane yona jeso yakenira neva kameo onanietado kakuriwem yaota gude yasha yaota Yagodem, Yaota, Goder, Yagodesham. Onanietado, Kakurewe, Yaota, Goder, Yashua. Yatarona, Roero, Rokiumangurarosia Jesu. Tuiregumaya, Vendo wake, Digatiga onadakwa. Reborwa kwa norwa Jesu, reborwa kwa norwa Jesu re. Tuiregumaya wendo wake, Digatiga onadakwa. Rekiago wakainaga Wiborwega mono cueroro Remero Rorakira Gamuinera Igolu Gainera Jesu vega demoina vega ma Uremero Rorakira Tarikiago kwa
nagere wega ma wega marore meroro rwakira Ramoine Goro iharia mwathende witu iguru Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku uke uria wendete we niwikagwo guku thi o tareka ku iguru ciongo cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o tarĩ ithuĩ matwĩhagia andũ atware magerio-inĩ no kũnũtũrũkagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. mwathani ithe witũ wĩ igũrũ ithuĩ ndungata ciaku cinyihĩtie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona itũ rĩa kũgoca na rĩa kũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ikĩrĩte tha cia mũciari tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũgwo Jesũ Kristo na ningĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ na kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ maingĩ ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyĩrwo gwake ningĩ rĩu haha tweruta na twakwĩigĩra we mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩru na itheru na igongona rĩmwe kũrĩ we tũgũthiĩ twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro ĩno theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagwo nĩ kũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ ningĩ twagũthaitha Ngai ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire no tuere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na wĩkagĩrĩrwo tene na tene. Amen. Basi tuwashukuru kwa mahali ambapo tumefika maũndũ marĩa twĩnamo mweri 16 Thursday no yũkĩte nĩ gwakona na kĩama kĩa PCC arĩa marĩ a kĩama kĩu magoka hĩndĩ ĩyo 31st nĩguo kwĩna Sifa Night Season 2 ĩrĩa yaharĩirio nĩ Praise and Worship no mwĩrĩtio mũgoka hĩndĩ ĩyo October babies birthday yao magacelebrate mweri 26 na 9th of November nĩguo tũgakorwo retirement service ya Leader Jennifer Kimani nĩ gakorwo a joint service nĩ ndatarangĩri ũhoro ũcio gĩthũngũ-inĩ atĩ mweri kenda nĩguo kanitha ũraharĩria gwakorwo na retirement service na horo nĩ tũmwĩrĩte nĩ mũiguĩte nĩ mũmenyete tondũ marũa make ma retirement mokire last year na koguo tũkaheo mweke wa gũkanyitanĩra hamwe na Jennifer ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ ũhoro-inĩ ũcio wa service ya retirement mweri kenda November na ta kanitha tondũ ũcio ũkĩrĩ wĩra witũ tũgakĩmũhoya wa mbere mũhoere ũhoro ũcio na mũthenya ũcio kwĩna committee ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio ĩgĩtongorio nĩ Mrs. Kahiga na nĩkĩo tũgacemania mweri 16 ta PCC nĩgetha tũcoke tũmũhe maũndũ maingĩ kana maũndũ makĩrĩ kuo makoniĩ ũhoro ũcio na tondũ tio itũ ya mbere nĩ twĩkĩte retirement service nĩ tũĩ retirement tũnyitanagĩra ithuothe tũkanyitanĩra department ciothe igakorwo mũthenya ũcio ikĩheana na department ciothe nĩ tũciũrĩtie mũthenya ũcio magatũhe o 10,000 kuma department koguo leaders ya department mathiĩ moyo ũhoro ũcio na twanjie kũharia tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ manene na tondũ nĩ celebration rekei na inyuĩ Kristiano tũkaga mũthenya ũcio mũna kĩheo gĩake agĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici wĩra wa leader nĩ voluntary matikoragwo makĩrĩhwo kĩndũ koguo ũhoro ũcio wa kwĩheana rekei tũkamateithia mũthenya ta ũcio ũkĩrĩ wa service teo so that is my prayer na nĩngĩũĩ cero ĩrĩa umĩte nao nĩ mekũharĩria ũhoro ũcio nĩgetha tuone matanya ma mũthenya ũcio nĩ makinyanĩra leaders the mothers union youth
praise and worship, choir, all of them, mathie majiko haririana. The coming Sunday, we shall give them more details, but now the message should sink deeper in us. Nigetha tuigua orocio wa ne tukuite na goroshito na meshiria maito. On 23rd of November, niguo tugakona Youth Sunday, ewe kiri omweri oro ucio ngi na andu ni megwikara makiharagiria uhoro ucio. Kristiano kumucokeria ngatho tondu mwaka urathi guthira na mwaka no wahanyuka muthi twi mweri 12 turorete guthie mwaka guthiririkire na uria mwaka urathi ugithiririkiragara noguo maundu makoretwo makihana. Kindu kimwe igenda ukimwera Kristiano kanitha witu mwaka no wacoka thi muno in terms of finances. Kuheana indo, ku invest kanitha-ini, andu matina invest muno na nikio turarikia twithi muno. Gikirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Morio na kia Ngai Roho Mutheru giikarania hamwe na inywe na kiinukanie na inywe kuma roringo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe, aroikara na ngoro yaku. Rwimbo rwa kuma namba 37 mwonokia tondu ni unyendete. Mwonokia tondu ni unyendete, nikwenda ukwate guoko gwakwa, njũĩtira na ngire na hinya, ndingĩhota gũthiĩ thĩ nyiki, ũgwate